Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na itanoria kĩũria kĩrĩa ndenda kũria next. Tareke tũthikĩrĩrie Ghana ũrĩa nakuo kũrathiĩ na mbere. We embarked on major tax reform in this budget so that people will understand that we meant what we said when we said we are moving from a focus on taxation to production. On the real estate sector, we abolished the VAT on real estate sales. We abolished the VAT on financial services. We abolished this capital gains tax on sales of shares on the stock exchange. We abolished import duty on spare parts. We abolished the 1% import levy. We abolished the domestic VAT on airline tickets. We have reduced significantly the VAT on small traders from 17.5% to 3%, a flat rate. And we are beginning this year discussion with ECOWAS under the Common External Tariff, which we will be successful, God willing. We are going to abolish all import duty on raw materials imported into Ghana and machinery imported into Ghana. What we have done so far is given meaning to our focus on production, because we believe that all these tax incentives would help, the private sector. And when they produce and make money, and we want the private sector to make money, then they can pay their fair share of taxes. But if you try to tax them ab initio, you may not get that much tax revenue. We also want to embark on a major industrialization drive. The program that we are doing, this is one district, one factory. That is, we have 216 districts in Ghana, and we are saying that anyita ũrĩa ugire atĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ resource na rauga atĩrĩrĩ, one district one factory o kũndũ koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, o county ĩmwe gwitũ bũrũri ũyũ 47 counties kũgĩe na kĩganda na ũkũria wa kũndũ kũu kĩrĩa kũndũ kũu kĩraruta magacoka magathi meheretie magoti ukaigua nĩ tweheria igoti rĩrĩ nĩ tweheria igoti rĩrĩ nĩ tweheria igoti rĩrĩ bũrũri ta ũcio mũkũrĩre-inĩ waguo ũrathiĩ atĩa? Njegereke nguhe example nini njikaga research ya cotton baba ĩno thondekaga nguo ici cianyu na ithiũrũkĩte bũrũri ũyũ mũgima nĩ ũndũ wa baba na ngaheo mbia nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa baba nĩ mabũrũri nginya manja nĩ kĩongerie kũrehe gũpucia tũgerie gũpucia innovation ĩyo tũrageria gũpucia bũrũri ũyũ rĩ county 32 nĩ ikoraga baba to 32 counties iria ciothe baba nĩguo mũtĩ ũrĩa ũkoraga kũrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkora cash crop ũmũthĩ ũyũ baba rĩ itũ rĩ yumaga Uganda na yumaga Tanzania na igua 32 counties nĩ ikoragia baba no ikore baba bũrũri ũyũ kĩganda kĩrĩa kĩmwe kĩega mũno bũrũri ũyũ gĩa gwĩka gũkonyora gũthondeka nguo nĩ Rivertex kĩ haha Eldoret no 60% ya cotton ĩrĩa twaragwo Rivertex yumaga mabũrũri macio merĩ ndaria ũhoro wamo no igua twĩna capability baba rĩ mũrĩmi agũragĩrwo kilo ya baba between 25 and 50 shillings per kg wathiĩ waruta baba warutania baba mbegũ tondũ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno harĩ baba nĩ kũruta mbegũ wona waruta baba mbegũ kilo ya mbegũ yuma ciringi 40 koguo mbeca cia mũrĩmi ciacokio nĩ mbegũ peke yake kwendia ndũĩ mbegũ kilo ya baba yuma ciringi 215 ĩrĩ ndute mbegũ 215 shillings koguo mũrĩmi mũndũ ũcio waruta baba mbegũ nĩ ahota gũthondeka 255 shillings no ngĩruta cost of production yake nona harĩa mũrĩmi ũcio wa baba na no twĩkĩrĩte nguo cia baba korwo baba ĩno andũ acio no metherwo ũndũ ũrĩa mangĩhota gwĩka atĩrĩ gũkũria na kũ-add value ũrĩa professor ugire tradition ũtigera nyamũ ĩno ya tradition atĩ no nginya endie rĩ andũ acio nĩ merũgamia county 32 na nguo tũtikaga gwĩkĩra ni ndathire Rivertex tũkĩrwo nĩ andũ acio ona gĩkombe ngĩyũria nguo kũu o enyewe matingĩhota gwĩka atĩ kũmiti demand ya nguo iria mathondekaga nginya gĩkombe mũiyũirie nguo kũu ũguo marwĩtwo twakĩmoragia kana gĩkombe mahũraga
bũrũri ũyũ wĩna resource na nĩguo aigua mũndũ ũcio uga atĩ reke tũthiĩ production nĩ harĩa professor ugire atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtuĩka atĩ bũrũri mũrĩ importa mũka-import nginya thurari cianyu cia thĩinĩ cia gwĩkĩra mũtingĩhota gwĩka atĩa gwĩthondekera na nĩ kĩndũ imwana ici nini irathondeka na ndagĩka 15 kĩbaũ na mageka atĩa na makendia andũ acio marauga mũndũ ũcio uga atĩrĩrĩ bũrũri ũcio nĩ ũrarĩ na thĩna mũno ũrarĩ harĩa tũrĩ by the way nĩ meyũkĩrĩirie nĩ kũgeria marageria kwĩyũkĩrĩria nĩkĩo maraigua makĩaria ũguo marauga manyihie igoti no ngĩthikĩrĩria magoti marĩa mothe marauga nĩ ma machinery cia production anything to do with the production spare parts yes tondũ ũrĩa professor ugire bũrũri ũtarethondekera kĩndũ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ tondũ one importation yagĩkorwo ĩkĩrĩ nene rĩ na thĩna witũ nĩ mathirĩ rĩ na tũragũti kĩndũ kagũra thĩinĩ wa thĩ tiga nĩ maguta ndĩaiguire mauga nĩ mũkũgũra na ciringi ya Kenya na ndĩarigwo nĩ atĩa rĩ gũti kĩndũ kĩngĩ ũngĩgũra na currency ĩngĩtiga dollar tondũ dollar nĩyo the global currency ya kũgũra indo angĩkorwo inyuĩ wĩra wanyu tu reserve tũrĩa tuothe tũnini muona mũroragia na mabũrũri ma nanja kũgĩra indo rĩ bũrũri ũcio ũngĩkorwo atĩ ũrĩ stable nginya thĩinĩ ũyũ wa mathirĩ twĩ naguo na kũhũra andũ magoti na nĩguo mũthuri ũcio nĩ auga hau gũtirĩ hĩndĩ gũgũsolve problem ĩrĩa professor ari ũhoro wayo haha tondũ ũrĩa ugire ũhoro wa ravaka he handũ harĩ kinya mũhũre andũ magoti production nĩ consumption ya andũ nayo decrease nĩ wajugire atĩrĩrĩ ni ndatũra rĩngĩ mũtu wa ciringi 250 no ũrĩa no aikinya 400 rĩ ĩndi ũgĩcoka ũra ciringi 150 ugu andũ matũraga na in fact nĩ topic tukoragwo nayo ĩtagwo first year ĩtagwo consumer behavior mũndũ nĩ rational mũndũ eciragia njĩraga andũ atĩrĩrĩ motivation ya andũ thĩinĩ wa thĩ nĩ indo igĩrĩ peke yake pain and gain kĩrĩa arona na ruo rũrĩa araigua mũndũ anahota kwehutia ruo na ahote kwehutia ruo na kĩndũ kĩrĩa hakuhĩ nake thĩna wake nĩ wathira mũndũ ahota gwĩka atĩ kuongerera gain yake nĩ ũguo tũtanoka kwa professor hena mũndũ tondũ ũramwona haha rĩ gũcia mwĩna arutwo aku nĩ marathondeka tũjina rĩ tũnini kajina nĩ kangĩhota gũteithia mũrĩmi mũrĩmi atĩ agakoragwo community kagathondekeirwo gũkũ tũthondekeire gũkũ na tũrakarugũria the next 3 weeks mũrĩmi nĩ aikare na baba yake hau arute mbegũ aigua nĩ kwenda agakonyorera hau gũcirĩa baba nĩ ere gwa kwendia mbegũ cia baba ndũkũja mbegũ nĩ value nicio ciathondeka irio cia ng'ombe na maguta ma kũrĩa in fact ndathire kambuni ĩmwe ya Makueni ya kũruta mbegũ baba mbegũ ngĩkora go down ngĩmera mũtikĩnjĩrĩrie ngũnia ĩmwe makĩnjĩrĩria ici ciothe nĩ mbuke nĩ thiu nĩ kambuni icio cia ng'ombe kambuni icio cia ng'ombe igĩraga mbegũ Tanzania na Uganda professor nĩ njũĩ twerekeire tũgĩtiriha tigetie ndagĩka 5 kiugo tu kĩa mwĩhoko tondũ ndaigua tauga ngata thirikari akatumia heherie kwĩna andũ maraumĩra gũkũ tũcemanagia nao na njenga gũkũ marota riũa no rĩhĩte nĩ kũhĩa tũrĩa ũrutaga ngwacĩ nja andũ marahĩa kũhĩa kiugo kĩa mwĩhoko ciringi igacoka mũhuko rĩ tondũ nĩ ciorire ciringi no icoke mũhuko ũgĩkorwo thirikari nĩ gũthondeka policies cirarehe enabling environment nĩ kuga atĩrĩrĩ na ũgĩtũhengerekano nayo ya njenga ya Ghana ona nĩ ndĩmarutĩire kawĩra nĩ thiĩte Ghana mũthuri Ghana nĩ ũcerete nginya Senegal no ndĩmarutĩire kawĩra na nĩ njũĩ ũtiganu wa mabũrũri macio na gũkũ na 2022 nĩ njĩra ya kũheo kawĩra nĩ treasury ndatongoragia timu ya ũrĩa tũngĩthondeka sovereign credit rating ya Kenya improve nĩgetha tũgakomba kũrĩa nja chipuri tondũ twambia gũkomba nja kũrĩa chipuri rĩ nĩ tũkweherera gũkomba domestic market na koguo rĩ private sector one mbeca cia gũkomba no kwagĩa na change thirikari ya cenjia ũndũ ũcio nĩ warũgamirio rĩu rĩ county government handũ ha gũthondekagĩra andũ coolant kũrĩa iria rĩrehagwo rĩ kama tangĩthondeka tu factory twa ku manufacture indo ta yogurt value addition handũ ha iria rĩu rĩkuo rĩgatwarwo coolant rĩroretio na gũkũ Nairobi hĩndĩ mũrĩmi ũyũ nĩ gwĩkĩra mbeca njegega mĩhuko
enabling environment iria ĩngĩtũma tũbiacara tũkĩre rĩ, maguta rĩ makorwo na magoti kenda ma betũrũ. Nĩ tũtige kwĩrwo atĩ na kũu nja global crude prices ci igũrũ. Kĩrĩa twĩna ũhoti nakĩo tũngĩhota gũcontrol rĩ, macio mananja tondũ tũtirahota rĩ, nĩ magoti maya twĩna mũku matikiehere mamwe. Thitima rĩ, it is nĩ ũhoro wĩ moko-inĩ maitũ wa kweheria magoti marĩa me thĩinĩ wa thitima. Charges ici nyingĩ ũngĩgora ũrĩa ũragũrire token December rĩ, tiguo rĩu ĩrauma. Ta rĩu ũratũmagĩra kĩ mwaka mũthiru na rĩu mweri rĩ, mbeca iria ndarĩhire December 5,500 rĩ, thitima ya nyũmba rĩ, token iria ndaheirwo na nĩgũkuonia twarĩkia haha rĩ, ticio ndĩraheirwo ndagũra rita rĩrĩ, o mbeca icio 5,500. Nao biacara rĩ, ta rĩu na ndagĩtarĩ ũrona njuĩrĩ arekereirie rĩ, nĩ tondũ kĩnyuthi nĩ kĩramũgũthire thogora ndabu. Tondũ rĩrĩ mũndũ wa kĩnyuthi rĩ, token cikĩrĩ haicu. Rĩu ũkũrenjagwo maita mana mweri rĩ, ithe ndagũkĩenjwo merĩ. Enabling environment, mataxes magoti maya rĩ, ũraigua rĩ, Ghana nĩgetha yũkĩre rĩ, na mabũrũri marĩa madefaultĩte thĩinĩ wa kũrĩha Eurobond interest rates international coupon rĩ, Zambia yarĩ ya mbere. Ghana nĩyokerire Zambia nĩ ĩrokĩra kaũndũ ĩrateithio nĩ IMF. Ghana nayo ĩrateithio nĩ IMF. Na aiago rĩ, inflation ya Ghana yarĩ 54%, mwaka ũgĩthira December marĩ 23%. Na no mathĩna ta marĩa marĩ increase maya mao rĩ nĩ ta ma maitũ gũkomba Eurobonds, gũkomba. You see, ta rĩu ithuĩ rĩ tũkombaga nĩkĩ? Na nĩyo twĩtaga fiscal deficit. Kibaki atigire 4.2%, rĩu twĩ kĩndũ 9% fiscal deficit. Nĩ kuga rĩrĩ, ũtiganu wa kĩrĩa tũrarogota na kĩrĩa tũratũmĩra. Ũngĩthondeka gatĩbũ ũguo rĩ, mwena ũyũ rĩ, ĩkĩra revenue ĩrĩa tũrarogota. KRA ĩrogotaga kĩndũ 2.1 trillion. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ĩkĩra mahũthĩro. Mahũthĩro ma budget ĩno ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ close to 4 trillion. Koguo rĩ, nĩ tũrageria kũrũma kĩndũ kĩnene chui ũtangĩhota kũbaiti. Thĩna ndũrĩ mwena wa kũrogota wa revenue. Thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ mwena ũngĩ wa expenditure. Tondũ nĩ tũrenda gũtũmĩra kĩrĩa tũtarĩ rĩ, no nginya tũkombe kana tuongerere wananchi tũngĩkerora mwena wa expenditure. Tondũ tũrĩkia rĩ, he mbeca cia irũ, he mbeca twĩragwo atĩ he establishment ĩyo ĩrarĩ ku ĩtanehera rĩ, ciringi rĩ itũ rĩ ĩmbakagwo na ndora, forex reserves. Atĩ arũme magĩthiĩ nacio. To the best of my knowledge na statistics iria njũĩ nĩ atĩ gũtirĩ mbeca ta icio ciaumire. Nĩ tũkoragwo na gold reserves. Nĩ kũrĩ gold reserves kaĩ? Nĩ tũkoragwo. Central bank hakuhĩ ciothe nĩ ikoragwo. Tondũ mũngĩkĩaga ndora rĩ, ona no tũgũre maguta macio tũragũra njana na gold. No rĩu rĩ, ũhoro wa kũgũra maguta nja rĩ, nĩ twaneo twerwo tũkarĩha thutha wa mĩeri 6, no tũkĩrĩha rĩ, tondũ tikarĩha na ciringi ya Kenya rĩ, au rĩ mũndũ amenye rĩ, Saudi Arabia ndangĩoya ciringi ya Kenya ĩkamũteithia naki. Mwananchi wa kaida nĩ aheagwo ũhoro wa ma nĩ atĩ Saudi Arabia no oire ndora. No twaneo maguta twerwo tũrĩrĩhaga thutha wa mĩeri 6, harĩa tuwera rĩ nĩ tuge ndora yuma 140. Thutha wa mĩeri 6 ĩkoĩ 170 rĩ, ithe hatikĩrĩ mbeca billions tweigĩrĩra igũrũ tũtangĩigĩrĩire. Ya tũrĩkĩrĩ hau, no ndereti ĩno no tũgũthiĩ na mbere nayo. Ona kiumia gĩũkĩte ngwĩciria no tũgũikara thĩ twarĩrĩrie, tondũ ndona mũndũ auga Kimori team kindly organize for the team, professor and the team, kindly organize for the professor and doctor to educate and enlighten us on the topic, like a whole evening on a town hall session. Akauga keep it up and I have learnt a lot. Asante sana.
I visited China Square and realized we are importing everything from China, including utensils. With that, we don't expect any economic growth. Uyu ginaki akauga tungikihota atia gukorwo twina iganda thiini wa bururi witu angikorwo thitima niyo eyo ndirarihika maguta nimo macio matirarihika na ona aria marakurutira wira marakuia marakuia nginya iratu iria wikirite maguru. A great team in knowledge, capital, in saving this country and global village. Congratulations. Kauga wira mwega muno muraruta. Agithio ni mundu retwo Agnes. Akauga say hi to Kavata for the good advice. Ni mundu gwetwo Agnes. Gatho nyingi muno. SMS ni nyingi. Wa Fidel from Birikere Nyaga. Kauga show iko sawa. I'm a businessman and a farmer. Huku ni kubaya. Saa hii I'm selling pikipiki yangu. Juu biashara iko chini sana kila siku. Customers are buying at a low rate. Next neto korania. Kumanagia na haha. Riria varaja gwatwikire gutire ngano na muthamaki akiuma hau nja mutumia akiuria niki kiratuma andu aya othe mathie guku uguo mwekirite thuburia mutwe akirwo ni tondu gutire mugate akiuga kama tangikiria keki no mutumia ucio ndamenyaga atiriri ati ngano iri thondeka migate no irugaga keki turikiria ujambo ya wira ndona gathoni mundu gwitwo Kate muthoni haria tuma na Professor Peter Muriu twacokia ngatho kuma University ya Nairobi na ningi Dr. David Kavata kuma Kirinyaga University guku no kutu Kimuri na no University hatire ingi kiambiriria 28 kamari 15 na nie ndi hamwe nawe na ndi kumenyagerera kuria guothe urithiaga na ngagucokia bururi-ini uyu ndigagutiganiria nginyagia ngahingia maundu maria ndakwerire hwaini kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 6 tugukorwo na muheshimiwa Jane wa Kihara twenda kumuria araigua atia na arona atia kioneki kirioho gakurathia na mbere ni njui ko twenake muheshimiwa Jane Kihara na mubunge wa kuria Naivasha no tuko twenake kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku twina Professor Njoroge radio ya Inoro Kera kuria thiini wa Kera ina ndauma haha ndathie mwe kwa mwe nginya Kibicoi Kibicoi ukinye ngeithi ciakwa na pole sana na ni ngukorwo ngirumirira muno maundu ma muthuriti mithamo sasa niguo tugithi tukirikireirie muthuri witwo Philip Githuka tuko tuki muhurukia muthenya wa rucio ni ngatho nyingi muno santi sana mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime no na kimurathimaga amuhe ciringi ya gike ati ciringi eguthie iciare ingi tagwo ciringi ya nga ciringi yo ya nga ri ingiroingira muhuko waku ehota guthie onjorithitie ingi ngatho nyingi muno reke ndi mutware mwena uria ungi kuria nake Kate etayari sana gututwara matura-ini. Kate ndiye kana we ciringi ni gukinyire muhuko na ehana atia no ndarora smile yo ngona to ciringi tu ona ngiri we nayo. Thank you muno Mike Minaderi tukuma mwena ucio ngi wa studio na mwirareria togo Mike akwira mwena ngukorwo ngiutwara kuria matura-ini gutariria uria maundu marathie na mbere ni njitwo Kate Muthoni na